ceceni ya Inoro TV. Gatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni tondu uria uthiite na mbere na gutwarana na ithui riu cihandite thaa 10 ndoka niguo ngumenyithie matemo ma mohoro ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia na tukiambiriria kiungano kiria kigacirithitie miturire na ihoto cia aria mahutitio ni murimu wa HIV na AIDS nikio NEFAC nigitafanĩtie mururungano wa thayo kaunti-ini ya Nairobi gigitetia kwaga kigina gia kuigana gia kubacirira arwaru a mirimu ya HIV malaria orondumwe na TB. Kiungano giki no kiuritie Senator wa Busia Okiya Omutata kweheria cira uria ahandite igoti-ini itugiru wa kurugamia ngirimiti ya ugima wa mwiri gatagati ga bururi wa Kenya na America. Undu ucio ni twathire na mbere na thutha ucio the US government ni maracokire marasign the framework na Kenya government nigetha marehe uteithio ngi wa miaka 5 uria guteithia wathiriwa wa HIV, TB and malaria. Na idio rasainirwo Omutata, our honorable Omutata agathie igoti-ini kuga uteithio cio urugame. Turenda kioria gitu turoria atiriri tucoke o haria twari na arwaru aingi HIV uambukisi mpya tondu mbeca icio no iteithagia kumenyerera ugwatanio wa HIV makiria kinya kwi nyina na mwana na pia kugwatania murimu wa TB from one person to another. Riu twihaniga kwira wa Dr. Honorable Omutata a withdraw case iyo. The people living with HIV, TB and malaria need that money. Aciari aria maraingiria arutwo kirathi kia grade 10 no mathiete na mbere na gukaya ni kugumirwo ni murigo wa kuingiria arutwo kirathi kumana na garama iguru ya mafataro ma thukuru ta uniform na indo ingi iria irabatarania undu uria ucungiriirie amwe maremwo ni kuingiria ciana cukuru. Icigo-ini cia ubunge cia Kikuyu na Kabete arutwo 28 ni marugamirirwo mathomo miao miaka 3 iria meguthoma macukuru-ini maria metitwo mubango-ini wa elimu scholarship. Charles Gikuga wa Kariuki ni woratariria gukinyiria riu kuri ona arutwo a grade ya 10 matari marahota kuingira cukuru kumana na morito maria magomeire aciari ta wagi wa bithi na murigo wa mafataro mangi ma cukuru ta uniform. Ndeto iria itumite nginyagia riu cukuru nyingi ciage arutwo hehede ihinda rirariho kuraheanagwo basari muno thiini wa makampani ta Equity, KCB no gakorera ciana ni irateithika muno no umuthi uyu nyurakorera maundu mau mothe ni mathire ithu tue niki kiratumire mathire no gakorera aciari ni manogire muno na marigo mekurora nako. Aciari matariirie mathina maria mamagumeire matura-ini ma kimbeca na wangi matire marahota gucenjia macukuru maria marendekithia arutwo ao mathomere riu makirongoreria thirikari kumongerera mahinda ma kwihariria. Ciana nyingi itingirite cukuru matingirite cukuru na mageta kuingira ni undu wa gukorwo matari na indo cia kumahotithia kuingira cukuru na ningi thukuru irietwo ni kurakorwo kwina gathina kanini kumicenjia iya gikuhiririo na mucii ni kurakorwo kwina ka problem kanini to thirikari ni geretie kuga mwana kuria ingirite arabe athomere kuo koguo ringi mwana ni atetwo haraihu agaetwo kuna ringi mbeca icio ni igukirehe. Icigo-ini cia ubunge cia Kikuyu na Kabete arutwo 28 makirugamirirwo mathomo mao ma miaka 3 kuria kugerera kuri mubango wa elimu scholarship mahotithitio kuingira kirathi giki kia grade ya 10 na kwanjiriria guthoma. Riu aciari marendekithia honge ingi ona andu kiumbe hamwe na ngwataniro iria iheanaga uteithio wa kimbeca cia mathomo
kuingerera guteithia arutwo aria maremereirwo na niguo kugie na mwihoko wa arutwo aria othe marekire kigeranio gya KJSEA kuruga ngathi ewengi ya mathomo mutaratara-ini wa CBE. Sasa tunaomba wale washirika wetu wa kibinafsi, mashirika ya kibinafsi, wafanyabiashara, watu binafsi waweze kuiga mfano kama huu. Wanaweza kusaidia wanafunzi wengine ambao labda wanaweza kukosa kufika shuleni kwa sababu wana uwezo wa kujimudu kimaisha. Maya makihuoneka nao aciari amwe magite gutwara ciana ciao kuria metitwo kumana na cukuru icio kwaga gukinyaniria ikiro iria ifataranitie, na uguo aciari magatua matua ma kuhunduka na ciana ciao kumahangira cukuru ingi. Handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Tukiuma Kiambu tuke guku mucini munene wa Nairobi kuria riri gukoretwo na mateta ma garama ya uniform cia thukuru kwambatira na gikiro kinene bururi-ini. Thirikari yuritio kunyihia garama ya uthondeki wa nguo ici na njira ya kuguithia magoti ma thitima na makurehe indo cia gutuma kuma nja wa bururi. Aigithia aria makoragwo na iganda cia gutuma uniform thoko-ini ya Gikomba guku Nairobi maugite magoti maingi nimo maracungiriria garama ya nguo ici yambatire na guthukia riera ria wonjoria. Sam Njuguna Noratariria. Thoko-ini ya Gikomba guku mucii wa Nairobi iganda-ini cia gutuma nguo cia thukuru uu niguo gukoragwo o mundu ari mihango-ini yake ya utumi kugerera macini ici cia mwanya. Thuguri ino igite maite minene hari guteithiriria ria moka guku kugura uniform guciamukira na thogora wa thi. Ma track suit ni dumaga jumper ona indo ingi nyingi muno na ningeneire mwathani ni gukorwo handu-ini haha tondu ni andongoretie nginya ni hotete guthomithia ciana ciakwa na wira uyu. Indi ona kuri uguo ene iganda thoko-ini ino maugite garama ya utumi wa nguo ici ni urambatira undu uria utumite thogora wa uniforms kwambatira. Kana thirikari na igoti ria macini ta ici igoti no ndimurie marore maturore muno uhoro wa ku import kindu ta giki. Kindu giothe tuna import igoti ni magoti me iguru muno. Kamau Githinji uria wikuranire guku Gikomba kumana na utumi wa nguo ici cia thukuru augite garama ya thitima ni yambatirite oro hamwe na magoti maingi maria magathikitwo uguri-ini wa indo na iria ihuthikaga gutuma ta macini uthi oro undu umwe na ngora. Igoti ni thirikari ni tware magoti ma othi nigetha mahote kuona mbeca by ku increase magoti tigo thirikari tigo ugutuma thirikari yone mbeca. Maugite ona thengia ya thogora wa iguru no matemaga itemi nene hari gutura mieke ya mawira na banene ari ni kuri mbeu njithi. Uniform ukirana goro ni uria matoi-ini ha no manjuka guku Gikomba ni mekuona na bei iria ibatie ira ikuruci ngina muciari ahote kugurira mwana uniform 2-3-4 at least handu akugura imwe. Omire wega no gutuma ni wira mwega muno tondu in fact ugituma muno the more uratuma the more ni mo umegukona 2-3 okuringana na uria uratuma uguo ni wira ta mawira maria mangi. Matitigitwo na thutha guthingata thirikari kuhika kumarikiria waki wa thoko njeru ya Gikomba na niguo na mahote kwandandura biacara ciao. Taru kayonde kiuraigwa ati muciari wothe ni aranegena ni garama ya uniform thoko teria ingihinguru kugia andu aingi ta ithuĩ kiwango gitu gia kwendia uniform raithi maundu ma uniform na thina uyu wothe ni wathira. Handu-ini ha Inoro TV kuma thoko-ini ya Gikomba guku mucii wa Nairobi nie njitagwo Sam Njuguna. Tukiuma hari cio ciĩgiĩ gĩthomo tũgũkĩre ciĩgiĩ ng'aragu ĩrĩa ng'etheire bũrũri. Ministry ya ũrĩmi nĩ yũrĩtie thirikari cia matũũra kũnyitanĩra na thirikari nene harĩ kũgathĩka mĩtaratara ya naihenya ya gũtigĩrĩra nĩ ciathaitĩra mahiũ kumana na ng'aragu ĩrĩa yanjĩtie kwĩhĩrĩria. Minister wa ũrĩmi Mutahi Kagwe akiuga thirikari nene ĩrĩ na mũbango wa kũnyagia irio ciothe ithio cia mahiũ kũrĩa kwĩhĩrĩirie, akĩũria nacio kaunti kũnyitanĩra mũbango-inĩ ũyũ. Ikua wa Boshi nĩwe wĩna riboti makĩria.
Hindi ya kuruguria kiganda kia iria kia ngwataniro ya arimi a iria a Embu, Minista wa urimi Mutahi Kagwe ni oritie thirikari cia matura kuigithia hari makumbi maria mangihota kuiga irio cia mahiu kwa ihinda iraya citeguthukio ni riera, undu uria ni uguni munene riria ng'aragu yacema. So that if we don't get a crop of maize, we can distribute the strategic reserves that we have. We need to do the same for the dairy sector, for the livestock sector. Ndio counties ziwe na viwanda, ziwe na godowns ambazo tunaweza weka silage na hay. We keep it for the dry seasons. Mutahi oho akiuga thirikari cia matura iri na wira munene wa kuruta hakinya ni kuhurana na ng'aragu, akiuria thirikari ici gutariria na guthagathaga mifango iria mari nayo ya kung'ethanira na ng'aragu ya mahiu. County governments ifikirie pia vile tunaweza kusaidia na chakula ya mifugo. What do I have in mind? Pande zingine, kwa sababu tunajua kabisa, we know for a fact that a drought is coming. Ciegi kwambatira gwa thogora wa irio cia mahiu, Mutahi ugite ministry yake ni irethagathaga na njira ciothe cia gutigirira ni ateithiriria hari kugacirithia mathogora maya niguo guteithiriria arimi kuona umithio wa urimi wao. Ndamoria gunia ni mbeca cigana, maranjira ni 3,000 na 150. Icio ni mbeca nyingi muno. Githe tiguo. Na koguo uguo turerwo ena two suggestions. Wa mbere ni tugerie kuona ni njira iriku ingiuka nigetha tuikurukie irio icio, na wa kere ni migunda iria iri guku andu makurie bebe nigetha bebe igie raithi, tondu ndamuoria niki kiratuma irio cia ng'ombe ikorwo na goro. Maranjira ati bebe iri na goro. Muthia akiuga thirikari iri na itanya ria kugacirithia urimi uyu wa iria, kuria thirikari iri na mubango wa kuhura njeki arimi a iria na njira ya kuhe thothaiti cia iria mashini cia kuhehia iria kana coolers. That the cabinet has already approved additional funding for additional coolers. Kwa hivyo hapa karibuni tutaanza mpango wa kuja kwenu. We will see which coolers are which, vile tutasaidia nyinyi, so that the industry, the dairy sector, the dairy industry in Embu can continue to thrive. Aritie o ari kaunti-ini ya Embu akiaraniria na arimi a ng'ombe cia iria mwena ucio. Handũ-inĩ ha Inoro TV, rĩakwa njĩtĩkaga ikua wa Boshi. Ngwatanĩro ya arutani a Kuppet kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ yugĩte atĩ nĩ harĩrĩirie kũigana mbere ya ithurano cia atongoria ao iria ikahanĩka mũthenya wa rũciũ. Mwandĩki mũkaru wa Kuppet kaunti-inĩ ya Nyeri nĩwe Francis Wanjohi augĩte nĩ marĩkĩtie kũgathĩka kamera cia CCTV kũrĩa gĩthurano gĩkĩ gĩgatabanĩrio na nĩguo gũtigĩrĩra gĩgakorwo kĩrĩ kĩa ũma na waragania. Maabitha a borithi 70 nĩo manyagĩtio mwena ũcio kũiga ũgitĩri rĩrĩa makĩria ma amemba 3,000 a Kuppet merĩgĩrĩirwo gũkananyita itemi. Ngoro muno nĩ ũhoro wa gũkorwo interns matina confirmwo to PNP mwaka ũyũ, nĩ tũreciragia nĩ magũconfirmwo, ona nĩ twerirwo nĩ magũkorwo magĩconfirmwo, na koguo no njũrie thirikari irore ũhoro wa arutani aya. Nĩ arutani mararuta wĩra mũingĩ mũno na kamũcara karĩa maraheo nĩ kanini mũno, ciringi 17,000 itingĩkorwo ikĩigana mũrutani, na koguo nĩ ngũria thirikari ũhoro ũyũ ĩwĩcirie na ihenya o ũrĩa kwahotekeka, tũgetha arutani acio makorwo magĩconfirm. Yothe nĩ ta tũrĩkĩtie, ira nĩ tũracemanirie arĩa othe mararwanĩrĩra itĩ, tũracemania na labor officers na tũrakĩbanga mĩbango yothe ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩrwo rũciũ na tũraiguithanĩria, na koguo nĩ ndĩra expect gĩthurano gĩkorwo kĩrĩ very peaceful, tondu ona thigari nĩ twĩkĩrĩte nyingĩ, o thigari ikũhingo 70 nigetha tuhakikishe kwĩna thayũ rĩrĩa kura iraima. Maũndũ marĩa mothe tũkoretwo tũkĩaria, maũndũ nginya ma CPG review no tũgũthiĩ tũrũmĩrĩire nigetha arutani magĩkorwo makĩruta wĩra makĩrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo motivation.
Na hau niho tugukorwo tugikirira agatirumo mohoro maitu ma matemo no ririkana wona cihanda thaa 1 na thaa 3 cia utuku Gicimo Joseph ni gukorwo agikinyia hana nigetha akorwo agikurehera mange maingi maria turathie na mbere na gukuhaririria guku kwa Inoro TV. Nie tucemanie nawe muthenya wa rucio